Thikũ ĩmwe tu thutha wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kuhagurwo gĩturwa-inĩ gĩake nĩ MC za kaunti ĩyo, rĩu kamiti ya kuhurana na ungumania nĩyo EACC nĩ ĩhũrĩte hũti mĩrango-inĩ ya kaunti ĩyo marĩ na muoroto wa gwethera nganja na ciũria cia ũhuthiri mũũru wa kigina kaunti-inĩ ĩyo. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa EACC gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Charles Rasugu, kũrĩ na ciũria cia ũhuthĩri mũũru wa kigina kĩa mũigana wa ciringi mirioni 10.6 iria kũratuĩka ciahũthĩkire ta njoherera cia marĩhi ma thabarĩ atathiĩte, na oho ciũria nyingĩ no itumũkĩte ciĩgĩmaine na ũheani wa kandarathi kaunti-inĩ ĩyo. Ngabana witũ korwo nĩ atũthikagĩrĩria gũtĩ mbara ĩngĩkorwo kuo, no tarĩu ngũhurie angĩkorwo nĩ tũkũria kambuni ĩbetwo wĩra wa rĩera. Maabitha 25 a kaunti ĩno nĩo mathĩtwo gũkinyia mbere ya kamiti no kũhũngwo mahũri, na thutha ũcio andũ angĩ 38 marũmĩrĩre. Rasugu akĩhithũria matacokete ikinya rĩrĩ thutha wa MC za kaunti ĩyo kũhithũria ũthuthuria ũkoretwo kaunti-inĩ ĩyo. Gũkinyĩria rĩu spika wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka nĩarĩkĩtie kwamũkĩra notithi na maratathi ma kuhagurwo kwa Waiguru, na rĩu itua rĩa mũico rĩa kana nĩ akoha inuke kana ni akahonoka riri moko-ini ma bunge no ya Senate. I want a clarity. How comes honorable member like for me honorable Murango? Why? Lusaka akiuga ni arĩkĩtie gũthagania gĩikaro na kamiti ya mĩhang'o ya bunge mũthenya wa rũciũ, na nĩo magatua kana gũkamũrwo senators 11 agũthikĩrĩria ndeto ĩno kana ĩgathikĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ nĩ senators marĩ othe. This is not a kangaroo court. This is not a kangaroo assembly. We want to withdraw our signatures. How come? Waiguru nĩ arĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na kuhagurwo gwake, akiuga MC za Kirinyaga nĩ marathire mũgarũ na watho wa igoti ũrĩa warũgamĩtie gũtemanio kana kwarĩrĩrio kwa mũtaratara wothe wa kuhagura gavana. Ndeto ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa MC za kaunti ĩyo. Waiguru kabinda kega kũrĩa guothe gũthiĩ na angĩkona wĩra bandu bangi ndĩmũririkania atĩ rĩu nĩ kabinda kega amenye nĩ wega kũrutithanagia andũ na andũ arĩa mangĩ wĩra mwega. Maya mokĩte rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee kiugĩte nĩ gĩkuoera ikinya rĩa kĩwatho MCAs arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma kĩama na magetua mbugi matũ. There are moments when we write to our members, and if they refuse to listen, we have mechanisms within the party with which to deal with those specific problems. So we're going to deal with them.